Akuru aya magithungutha rwimbo kiharo-ini gia Kamukunji kaunti-ini ya Nyeri mariganirwo ni ukuru wao na mathina matiganite maria maumanaga na ukuru. Gukorwo magomanite hamwe ni njira ya kumateithiriria kumaniriria ukuru-ini kuona aingi ao maikaraga micii mari na ihoru. Ona micii-ini aingi matiri arorio ona matiri mundu maroraga tiga marire thina mucii na angi makao mari na andu arwaru mucii. Na riu tumite njata guku tugoka ri mundu no akena muno to ni arona andu aria angi na mari okuona akomiriria. Hoete guku gathi ngihura mirango ngiheaga uteithio na Ngai ni mwega ni tuteithikite twina andu uria makenete. Kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Ting'ang'a nikuo andu akuru kuma kaunti ya Kiambu magomanite kurianira na kwaraniria ciige mathina maria makoretwo makihitukira. Ona magikungwagira akuru aya marauga ni marahinyiririka tondu ona thengia wa thirikari kwambiriria mubango wa kumahe mbeca itiramahatura hanene na mutaratara wa guciamukira ni murigo munene kurio. Wikona gia kuria kira ningihiriirwo ni thirikari gitironeka. Ni gia kunogia mundu agithio gathiaga ndurona kindu kaigua ati haha mbeca nduri urona kanyamu ka gwitwanga tokeni uguo mbeca cia andu akuru ni tuongererwo kanyamu harikio nigetha na ithuĩ tuikare tugikenagira wiathi witu na andu aria angi tuongererwo mbeca icio tondu ni turakorwo na mathina na muciĩ-ini na cia thibitarĩ ri twike atia tuongererwo mbeca icio rĩrĩa irĩ hingũrĩrwo marerwo mathi makare raini bengi na haha gũtirĩ cũcũ ũtarĩ na thimũ. Turenda cũcũ aya rĩu watho ũgarũrũke mĩtaratara ya thirikari ĩgarũrũke mekagĩrwo mbia ciao thĩinĩ wa thimũ ciao. Atongoria hamwe na ikundi iria citarĩ cia gĩthirikari iria irũmbũyagia andu akuru ni morĩtie thirikari ĩcirie akuru aya kuona aingi ao matirĩ na hinya wa kwĩmathĩra. Mundu wothe mukuru wa register 70+ it's a must. Koguo ri ni gwenda kwira President Uhuru deithia andu ene mako embarrass Ministry of Social Services ni mako embarrass na maka embarrass andu akuru. Mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mucoba akiuga ari na mubango wa gutwara riendekithia bunge ria kurumbuia akuru ria kwagiriire. Watho ucio uthondekwo nigetha kugie na ward special iria iretagwo geriatric ward thĩinĩ wa level 3, level 4, level 5, level 6 hospitals. Bũrũri wa Kenya uri na akuru makiria ma milioni 1 aria mari na ukuru wa makiria ma miaka 65 na muoroto wa muthenya uyu mwaka uyu ni kurehe uigananu ukuru-ini. Ngirifuatira Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ ngatho Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa rũgano rũu na ningĩ ona gũcokeria ngatho mũmbunge wa kũrĩa wa atumia mwena wa Kiambu Gathoni wa Mucoba. Harĩ rũngĩ rwĩrĩga gwĩkwo nĩ Wadia wa Mũrĩithi nake ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa andũ arĩa akũrũ marakorwo makĩgerera. Mwena wa Kawangware ni kuturakora Susan Wanjiku wa ukuru wa miaka 84 mibango-ini yake ya o muthenya. Riria okira kiroko ambaga kuruga cai mbere ya bete gutuma kiondo uyu niguo ndu uria arutithagia meciria make wira naguo kuona muturire wa guikara wiki ni muingibagiria meciria. Ciana citu ni cienyire njohi githira ni magire guciara ndugara mataciarire tugaciarwo no ndithetiahuka. Iboru ria Wanjiku ni kuona akoragwo ari wiki mabinda mothe na maundu ni macenjirie ni amuona thengia wa gukorwo ari mukuru nyumba yake ndituragio rugari na tariu twetereire ki adiaga wikiria njetereire niki na muthenya akwa akinya ngome njage gukira ni uguo ndia nina matuku no tariu ndina muoyo ri gukira agithie atindana andu aria angi atumia taya tugagicera uguo. Arikia gutuma kiondo Wanjiku acuacuaga nginyagia mugunda-ini uyu uria aratwira ni umubeaga gikeno na kumuruta iboru. Kilomita 1 kuma gwa cucu Wanjiku turakora Gathoni wa Njogu na akibata nja yake. Niwe wirutagira mawira ta maya. Aririkana maundu maria anatungana namo kumana na iboru riria akoretwo nario ukuru-ini wake ugite ni ibinda riritu aingi mao mageragira gwata ona gwiciria kwiruta muoyo. Keciria riu
ciana nĩ ndaciarire na ciana ici nĩ ciagimara na hatirĩ ũndũ ũrekĩkĩte ũndũ wa gũtũma njigue ndĩna thĩna marĩ anyinyi nĩ hĩndĩ magimara na magimara handũ tũteithanie nao nĩguo gũthiĩ mathiĩ nĩ kaba ndĩhitĩte. Kĩeba gĩake nĩ kuona maũndũ nĩ macenjetie na njĩra nene amuona irio tene arugaga nyingĩ na ikathira no ũmũthĩ ũyũ arugaga tũirio tũnini o twake no ekoraga agĩita ũndũ ũrĩa ũmũturaga ngoro na njĩra nene. Na mũciari ona angĩka atĩa nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ona tarĩu matarĩ kuo no njigua rĩu hihi karuga irio ngaiga irio ici nĩ ciaga nĩ ndaga kũnina ngoria atĩrĩ tũko mwana ũrakwa nĩ kũrarĩra ararĩire. Kuona no wone tata agĩrĩire kũruta wĩra mũritũ ugĩte ibarũa cia kũrĩmia nĩ cimũtũragia na ndetĩkĩtie kwĩboka cia kũbeo thengia ya ũkũrũ wake. Ũndũ hatirĩ mũndũ ndĩrera ndutĩra ũyũ rĩ ũrakũra ũkũrĩre ũ ũrakũra wĩke atĩa rĩu ruta wĩra waku nake Ngai akahe hinya ũcio tondũ nĩ ndĩragĩra maĩ ngetahĩra ngokagatha indo ciakwa ngaikara thĩ ngaruga ngerĩra. Gũkorwo akũrũ maingĩ maikaraga marĩ aiki thutha wa kwebererwo nĩ ciana ciao o tiga arĩa mena tũcũcũ na tũcũkũrũ bakuhĩ namo aingĩ nĩ methagĩra maũndũ ma gwĩka marĩa matũmaga mariganĩrwo nĩ mathĩna maingĩ mũtũrĩre-inĩ. Tondũ ona wagĩa rĩu andũ arĩa me matukũ maya rĩ tiyo marateithia manyina kana ithe nĩmaregire gũteithia manyina na ithe na ũrĩa ũramera ũrĩa wega nĩguo matekaga. Nũguo rĩu ndũngĩkĩnyita kĩboko kĩmũhũre. Rĩu ndĩ nyiki ũngĩkorwo ndĩna gacati gathiru nĩ ngeragia kwĩhũrĩra no ndikwenda gũkĩgĩa gĩko. Niĩ nĩ ndutaga wĩra wa maburi saburera. Gĩkundi gĩa karikano kĩmwe gatagatĩ-inĩ ka ikundi iria icokanagĩrĩria akũrũ muoroto ũrĩ gwĩka maũndũ marĩ bamwe ĩrĩ ta njĩra ya kũninanĩra iboru. Rĩrĩa moka gũkũ mambaga gũkũnjũra mabĩndĩ makathaka mĩthako ĩtiganĩte mbere ya mambĩtie gũtuma ciondo na kũthondeka thabuni indo iria macokaga kwendia thutha-inĩ ũcio na kwĩyonera ciringi. Tiga kwĩiga meciria maku harĩ we mũno atĩ ũtangĩrĩa atangĩkũrehere ndũngĩrĩa atangĩkũrehere gakuo ndũngĩhumba akũrehere gakuo twĩra gĩthũri matathe mwĩra nĩ thengio akwa gũkũhe onawe wĩhe. Nĩ ũndũ wa kuona nĩ maingĩrĩte mĩaka-inĩ ya ũyũ ũkũrũ na ũrĩa mũtũrĩre ũcenjetie ũgatuĩka wa iboru nĩ mũrĩtie andũ anini maririkanagia aciari mao na njĩra ya kũmacerera mabinda kwa mabinda. Na mũndũ akaririkana mũciari ũrĩa ũmũciarĩte tondũ ta rĩrĩa mokĩte rĩ nĩ njiguaga ngenete. Rĩrĩa moka njiguaga tukire njiguaga ngenete na ngaigua ngĩcokwo nĩ thauria na Ngai nĩ ũkĩnyendete tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ tũcũcũ tũtũ tuoka rĩ tũranjĩta cũcũ rĩ koja ngagĩa na kwĩrira atĩrĩ rĩu ndenda kũruta muoyo nĩkĩ tũcũcũ tũtũ rĩ rĩngĩ atuona gacokeria Ngai ngatho. Ũratiga mũciari waku kĩrathimo kũruta kũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrũmĩrĩire mũciari waku nginya ndagĩka ya mũico no rĩu kũmũtiganĩria ndũrĩ na kĩrathimo. Kũiga mwĩboko barĩ Ngai na kwĩyũmĩrĩria o ũndũ ũmwe na kũboera ciana kũrĩ aingĩ nĩrĩo rĩkoragwo iboya o mũthenya rĩrĩa gwakĩa. No kũmahoera tũngĩmahoyagĩra o mũndũ harĩa arĩ ngamũhoera na ngera Ngai mahingũre maitho na mahingũre ngoro icio ciao ciomire ta cuma maitho ma nĩ gũthĩnjwo ndĩrathĩnjirwo nĩkĩrona makĩrĩra. Maũndũ macenjetie maingĩ mũno tondũ wa mbere nĩ wamenya kĩhinda kĩu gĩa tene irio itiarĩ goro na rĩu ciĩna goro mũno nĩ ũrarĩa mũthenya rita rĩmwe kana ũkaga kũrĩa nĩ ũndũ wa kwaga. Gũkorwo mekinyĩtie thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ o ũmwe wao okĩte na muoroto wa kũnina iboru rĩrĩa aingĩ ao makoragwo narĩo rĩrĩa maikarĩte na kũu mĩciĩ-inĩ na rĩrĩa makinya aba magakorwo makĩririkanania maũndũ na mũndũ kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa enamo na gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa rũgano rwega mũno weka rwa a maitũ na a baba na ota mũtugo
nĩ ũndũ wa arĩa magĩtuĩkĩte agũtigwo na thutha twĩna ithagumia rĩanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Thaburi 23 kamũhari ka mbere na 2. Thaburi 23 1 na 2 roiga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwara ngurumo cia maaĩ marĩa mena ũhurũko. O ũrĩa kũhana mam kana baba, atĩ Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwara ngurumo cia maaĩ marĩa mena ũhurũko. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ akũrũ aitũ, na ũrĩ mũthenya wa ũrũmwe wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ kũrora maũndũ maya arĩa marĩkĩtie gũkinya mĩaka 65. Koguo mũndũ ta Kevin ũnyite 65 years ũrute mĩaka ĩrĩa wĩnayo, rĩu wone watigaria. Joan ũnyite ũrute nĩ arata akwa mũno tũkoragwo nao, na ndĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ, Mary Gacerũ, atĩ we ũkoragwo a psychologist na ningĩ caregiver. Nĩ wega ũgeithie eroreria Kĩmũrĩ na arĩa marathikĩrĩria, no twĩre Mary Gacerũ ekaga atĩa na andũ akũrũ? Nĩ ndamũgeithia inyuothe. Niĩ njĩtagwo Mary Wanjikũ wa Gacerũ na ndĩ mũtaarani, na area ĩrĩa ngoragwo mũno nĩ ya ihiko na family, na ngĩaria ũhoro wa family ndĩramina kuma kana kanini kinya mũndũ ũcio mũkũrũ mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kanya ga kwarĩria akũrũ, nĩ ngeragia kũmonia gũkũra ti kũhĩtia, nĩ ihinda rĩkinyĩte mũndũ akorwo hau, no na nĩ kĩrathimo. Na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria kana ũratuona akorwo akĩhe akũrũ gĩtĩo, tondũ no gũkinya tũtakinyĩte hau ha gwĩtwo akũrũ. Twĩreri-inĩ. Yes, twĩ barabara tũthiĩte mũno. Koguo mũndũ ũkũgĩa na kanya ga kwaga gũkua hau atakinyĩtie 60, tũrĩ o hau thutha tũheane gĩtĩo na tũmarũmbũiye. Counseling psychologist. Yes, the counseling psychologist, na ndoiga my area ya specialization yakwa ni family and marriage. Okay. Koguo the family and marriage therapist. Thank you. Yes. Twena Joseph Gasha Thuku ũgĩthomithia St Paul's University. Karibu sana. Tugaga St Paul's nĩguo watungatĩri. Karibu sana. Mũrega erori yake Ainoro Kĩmũrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Gasha wa Thuku, mũthuri. Na wĩra wakwa o toguo my colleague uga, I'm a counseling psychologist, ngoragwo ndĩ pharmacist, ngoragwo ndĩ mũtaarani, na ningĩ nĩ ngoragwo ndĩ mediator. Mediation nĩ kuga kũnyitithania andũ erĩ atatũ mataraiguithania. Mũno makĩria nĩ ngoragwo ngĩarĩria andũ acio akũrũ na kũmatarĩria, kũmaiguithia mĩaka ĩyo makinyĩtie ti accident, na kũrĩ kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩtũtigĩra indo imwe na imwe ciao iria makĩhetwo nĩ Mwathani, na kũhota kũmenya kũrekia, na rĩrĩa mũndũ abataire kũrekia kĩrĩa nakĩo nĩgetha ũkanengeria mũndũ ũcio ũngĩ. Na ngwĩciria ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, tondũ tũgũthathaũra maũndũ macio wega nĩgetha mũhote kũmenya ũrĩa ũkũrũ hana. Ũkũrũ ti kĩgaragaro na ti mũrimũ, aca, no nĩ ũkwendwo mũno makĩria tũhote kũmenyerera andũ acio akũrũ, especially aciari aitũ, maitũ. Itana kuma kũrĩ we he kĩndũ wangenia nĩ kuona mahũa ma athuri. Amen. Mahũa ma athuri nĩ ũkũnjĩra we waga kũhaka rangi nĩ no nĩ njũĩ no ũrĩnjĩra ũndũ ũyũ no njĩra ĩmwe ya gũkenera mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Ningĩ ndĩna Joyce Wanjikũ Kairũ kuma kũrĩa Mũiga, harĩa andũ manjĩraga he mũirĩtu ũcio tũtiramenya ũhoro wake, araria ũhoro wa andũ akũrũ. Karibu sana, tũraga ũka Kĩmũrĩ rĩu no akinya. Ndakinya Kĩmũrĩ. Nĩ njũgumĩre kũrĩa Mũiga. Nyumĩre Nyĩrĩ. Karibu sana. Asante sana. Ya njĩtagwo Wanjikũ Joyce Kairũ na nĩ founder wa Purity Elderly Care Foundation, an NGO ndambĩrĩirie in honor of my late mother Purity in 2011, na wĩra ũrĩa ndutaga na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, tũruta wĩra wa gũtungata andũ akũrũ na advocate na champion rights of older persons in the world, not just Kenya. Na tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the journey to age equality, nĩ kuga nĩ gũthiĩ no gũkũra tũrakũra. Rĩu rĩrĩa njũkire kĩroko ngũria nĩ ndakũra, koguo ti mũrimũ, gũkũra ti mũrimũ. So thengi nĩ gũkorwo Kĩmũrĩ ũmũthĩ. Nĩwona ng'ano Nĩ ndona ng'ano twekĩrwo nĩ Gathoni na Wandia.
nĩ maũndũ marĩkũ tondũ kĩrĩ na NGO na nĩ hena award wĩrĩga kũheo yarĩ waheagĩrwo kũ ndaheirwo bũrũri wĩtagwo Switzerland ĩtagwo the Global Aging Net ndaheirwo an institution ĩtagwo the Global Aging Network na it was a very special commendation award twaheirwo tũrĩ andũ erĩ in the world, one in Kenya. So the Kenya got the award nemwe Australia. So nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutĩte na ndiaheirwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ wega mũno njĩkĩte nĩ challenges iria tũthiĩrĩire through na obviously nĩ create awareness ũhoro the plight of the elderly. Nĩ makũringire kanyamũ? Unfortunately not, no makĩrĩhire ndege nĩ marĩhire tigiti nĩ marĩhire accommodation no I learned but nĩ ndaiguire ndaiganĩra. It was a good recognition. Nayo nĩ ya kerĩ there is another ya gatatũ ndaheirwo last year no gũkũ Nyeri na kũrĩ ingĩ ndĩraheo on the 11th ndagĩka ĩmwe nĩ mathĩna marĩkũ andũ akũrũ marageria tondũ kĩrĩ na NGO yarakĩrora maũndũ macio na nĩ njũĩ nĩ nguonaga thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria ndĩraigua iretwo ng'enda cia ũkinyanĩria nĩ mathĩna marĩkũ mamu na baba maragerera? Wa mbere nĩ twetĩkĩre andũ twakũra rĩ tũtigagwo nĩ ciana. Mũndũ mũkũrũ nĩ atuĩkaga lonely. Koguo rĩ loneliness iyo rĩ yamba igakinya igatuĩka ta mũrimũ kagĩa na depression mũndũ akanjia kwĩyũria ciũria ciana ciathire kũ. That is the number one. Number two so ũroiga ciana waciarire na ũkĩrera igagũtigara watuĩka lonely ukona ũrahũra mũndũ thimũ mũndũ ena ihenya mũroka na ihenya ukoya BMW yaku gakinya thimũ icio mami ndĩrenda kuona ndagĩka ithano na hĩndĩ ĩyo tene nĩ aspendaga mathaa nawe no rĩu nĩ ũratuĩka very busy rĩu mũciari ũcio gũtigwa kĩũria ũkanĩki ndangĩnyonera nginya ithaa rĩmwe no wena ihenya na ũgathiĩ na tũcũcũ twake mũkagwa ihenya mũrathiĩ Masai Mara o mũkamwona gatiga kaburugo hau ĩyo birie mũndũ akajie kwĩcokera ukona mũndũ nginya nĩ ambĩrĩria kwana ta kũrwara then obviously ũkorwo nĩ ũkaga na maũndũ maingĩ nĩ ũkaga na mĩrimũ na kũrwara nĩ part ũkũrũ so as we age na rĩu nĩ ũkwambia kũigua maru nĩ maratura so that is the other thing urigiti then harĩ ũndũ ũngĩ ũrĩho nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ciana nĩ itiganĩirie aciari. Number one technology twĩna thimũ twĩna nturatuma mbeca na thimũ in whatever channel rĩu ndũrĩ na time ya gũthiĩ kuona mũciari nĩ ũratuma ũkeciria arĩ okay ta rĩu mami agĩũka kũhurũka rĩ nĩ no thimũ ndamũhũragĩra mami ũraigua atĩa ndirĩ na ũru no ndacokire kwĩyũria thutha-inĩ ndirĩ na ũru nacokire gũkua atĩa no thimũ ndakaga atĩa ndahũragĩra mami ndĩ South Africa so rĩu nona nĩkĩo kĩrĩtũma ume South Africa ũcoke Kenya nĩkĩo gĩtũmire nyume South Africa njuke Kenya so wa kerĩ nĩ mũrimũ wa gatatũ nĩ neglect iyo abandonment kũriganĩrwo it's a me world nĩ tũkĩona tarĩ ithuĩ nĩ twariganĩirwo nĩ aciari aitũ rĩu ndĩrakwĩra ũguo ndarĩ South Africa rĩu ndĩciragia ũhoro wakwa nĩ ndĩranga all over the world nĩ ndĩrekora ndĩ America nĩ thire na mami nĩ mũrwaru you know so ndarakwĩra nĩ ndĩramenya no akwĩra tu ndirĩ na ũru to tũbeca ngũgĩtũma athondeko mũkerenyu you know and that is what we are doing na also this community andũ kwaga kũrorana kwaga kuici ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ mũkũrũ kana mũndũ ũcio neighbor yaku kwaga kĩndũ gĩtagwo humility in people then there is hena issue ĩno ya ciana kwenda kũrũĩra indo cia aciari rĩu ngaheheo yokare ngucanio icio cioka cia indo rĩu hakage na disconnection na mwana na mũciari rĩu separation yo gũkoraga mwana nĩ atwarire mũciari igoti-inĩ nĩ ũndũ wa indo rĩu nona rĩu hau nĩ hagĩa na rũmena rũu rũkarehe ningĩ another sickness kũrĩ mũciari atuka depressed na the other thing ũrĩa ũgũikara ũmũthĩ ndĩritũ nĩguo ũgeka rũciũ koguo rĩ waga gũikara na maisha na utu harĩ ciugo ithatũ njugaga humanity humility dignity ikara na ũmũndũ na wĩnyihie na ũheane humility dignity ũgĩe na ũmũndũ ũnyihie kũrĩ mũndũ ũcio na ũheane dignity tondũ ũrĩa ũgũikara mũthĩ tondũ andũ aingĩ nĩ ũrĩa ũkona mũciari nĩ ahũraga mũthuri nĩ ahũraga mũtumia ciana ikamena ithe rĩu ithe akũra rĩ atigo wikari ũkona ciana nĩ itirenda ũhoro wa mũciari ũcio so rĩu what kwĩragwo ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ that is what it is ũcio nĩ Joyce Wanjikũ na ningĩ no ũrĩgĩtwĩra kana
ngucanio ya ciana itha cia ihĩĩ na cia airĩtu nĩ itumaga hihi ũrĩa ciana nacio aciari hihi nĩ marĩtigwo nĩ ũndũ wa ngucanio icio ikoragwo gatagatĩ-inĩ. Mary ndwakĩigua atĩ mũciari ũyũ nĩ arwara nĩ ũndũ wa ũkũrũ, mũciari ũyũ ciana nĩ igĩire mĩhang'o kana rĩngĩ mũndũ ndarĩ na kanyamũ, ndũĩ ona andũ nĩ mangaga akwa atĩ ndarĩ na tigiti hihi wa gũthiĩ, mũrona atĩ kana arĩa ũcemanagia nao maugaga atĩ? Aciari nĩ makũrĩ arekererie na tutige kũrora mwena mũthũkie, kũrĩ mwena ũngĩ kũrĩ aciari matarĩ arekererie. No nĩ tũkwenda ciana ikorwo cikĩmenya o toguo ngugĩte hau kabere, ũhoro ũyũ nĩ ũhoro tũrathiĩ tũtiganĩire. Wakorwo mamu wanyu ũmũthĩ ndarĩ ho toguo my friend aroiga haha, kana nĩ mũrimũ ũramũragire kana nĩ ũkũrũ nawe nĩwe rĩu watigwo, nĩ tondũ it's a will, no kĩrathiũrũrũka. Koguo nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩũria ndĩreka atĩa nĩgetha changie ũhoro wa mami gũikara aikarĩte wega, na tũtige kũrora o ciana tu, ona ithuĩ aciari tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, na ithuĩ twĩkaga atĩa, tondũ ta rĩu rĩ thĩinĩ wa psychology rĩ kwĩragwo mũndũ athiaga stage 8 na andũ aya akũrũ tũrarĩrĩria ũhoro wao ũmũthĩ me stage ya mũico, na ĩragwo haha rĩ ũrastruggle na integrity, akorwo ndũrĩ na integrity you are desperate. Yes, na nĩgetha ũkinye haha rĩ nĩgetha hatitaminwo kana nĩ integrity kana nĩ desperation rĩ, na hau thutha wokĩte atĩa. Koguo angĩkorwo stage ĩyo ya na hau thutha ndwamĩikarire wega, ĩno ya na haha mbere nĩ ũkũmĩkinya no kamĩkinya wĩna desperation, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũciari atũraga ecokagia gũtiũkagwo matiĩkaga moigaga kameciragia. No thima mũciari rĩngĩ no one tarorio ũru no ende kũria atĩrĩ, na hau thutha rĩ wekire atĩa nĩgetha twĩcirie kana twĩke, keheane ngerekano. Ta rĩu kũrĩ athuri mokaga kana magathi taũni cia kwao magatũra kũu na raha, mũndũ akũra kamwĩrĩ karemererwo rĩ agakũnja kamũrigo agacoka mũciĩ mandacũ mahocerera makĩhocerera rĩ mũndũ agaikia nguo kamũhuko agacoka getagwo rĩu kamũhuko ka nyaironi juala agathiĩ mũng'etho agacoka mũciĩ mũng'etho. Ũgakora rĩngĩ mũtumia ona ndarĩ era ciana thũrai thoguo, no tondũ ciana ici nĩ ng'ima rĩ nĩ irona rĩrĩ, na rĩngĩ nĩ mamu wao rarĩmagia nĩgetha mathome rĩ, how do you expect mũndũ ũtarĩ wacugurika nĩ ũndũ waku hĩndĩ ĩrĩa ũrĩgĩa kanyamũ ũkorwo wahe ũyũ 20 nake ũyũ kũmũhe 20, tũrĩ andũ. Koguo ona tũkĩroraga ciana cireka atĩa kũrĩ aciari arĩa akũrũ kana kũrĩ andũ arĩa akũrũ, ona ithuĩ ciari nĩ tũrore mwena ũyũ ũngĩ wa kĩharo twĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na hinya rĩ nĩ atĩa twekaga nĩgetha tũani gĩtĩo kuma kwĩ mũtumia kana kuma kwĩ mũthuri ona kuma gwĩ ciana. Aborũgamĩre hau atĩ andũ arĩa marigĩirwo nĩ ũhoro Joseph nĩ athuri atĩ baba na maitũ kũngĩtuĩka maitũ nĩ anyitwo nĩ karĩmũnia ngari ikuma gũkũ ciumanĩte na atĩ irahĩtũkanĩra ũguo bara magĩthiĩ kũgĩra nyina ũguo moke mamũthondekere gũkũ nayo kana kũrĩa kũngĩ. No mũthuri rĩ nĩ akũgũrĩrwo kadunja kamũgate bofu rĩ na gacai nerwo na mũthee nĩ kwĩhoia nĩ kwĩhoia rehoia kũroka atĩ gwatuĩka atĩ athuri makariganĩra mũno, no mũno ciana cia ihĩĩ na cia airĩtu ikoneka igĩkumia mũno ciana mũciari wa mũtumia. Nĩ wega, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Kuma kĩambĩrĩria-inĩ rĩ ta nĩ tũrore relationship kana ũnyitanĩri wa nyina na mwana, tuge mwana general. Wa mbere mwana ũyũ arĩ wa kahĩĩ kana arĩ wa kairĩtu aikarire nda ya nyina mĩeri ke acoka anyitwo nĩ nyina ũrĩa ongithio akĩongitha ngiugo nĩ introduce kũrĩ ithe, nona rĩu ithe nĩ stranger harĩa nĩ harĩa ndoka akerwo makĩongana no mararanĩria akerwo ũrĩa nĩ thoguo nĩ tata ũyũ nĩ gandia. Koguo mwana ũyũ nĩ akorwo na attachment harĩ nyina kuma tene. Tarora ithe nake arĩ akorwo agĩthiĩ gwetha indo nĩgetha oke ateithie andũ aya, koguo nĩ akoragwo atarĩ kuo maita marĩa maingĩ. Na mũno makĩria ũngĩrora thikũ ici rĩ ũhoro witũ wa urbanization kana gũkorwo atĩ
twi mawira-ini ni gwacenjia kana modernism tumitago na githungu riu muthuri mathaa maria angikona mwana ni manini muno na mathaa makunyitana na mwana wake kuma ria anirwo ni mutimia ni kuma kana kari ka miaka 2 to niro karatangatanga na tuguru kinya miaka 3 hindi niro kari pre unit etugo mundu ciana cigikagwo kuma riu ningi hau ningi naingira primary aingira thaa cigana thaa 1 akoimira thaa 9 utuku mwana uda na attachment na ithe no nginyagia the golden time kana etagwate ample time ya create time akoni sa ne juma kana ni kiumia ndirarikaraga na mwana uyu tondu ningi akiuma hwaini rageragera gwathu agoka cereiru biona kahora ere aja kahora ere aja magira matirino kama kenungaga iria kana gakena nyina ni mareka hu mwaka na nyina attachment no rathi na mbere na ndo ureka atia haya hakiri undu ungi mwanake ni akorwo na etago Oedipus complex na psychology ni utaririo muno ni nyamu ni giaga anake muno tondu magiaga na ndugu nene muno na nyina ati ona ngiurio we mutheno wa kweheria tigo nao igathii tu kinyaga kinyate ari teenager ni muhitanu biu ndungihutia nyina igathii kinyate handu aria thuri atene meraga mundu itha wangania itha wa Mwangi tiga kuringa nyina Mwangi akiona riu koguo riu ati jona tae hau ri ndugera guo hari mundu thakete na maituguo no mata age andu no ndungi ni ukumugutha ma agwo ni thino athuri makinya hau aingi ao riria akaritaya kana oke muciri agakorwo mari kuraihu muno na mwanake uria kana muiritu uria ndagakorwo ikaine wega ni andu aya to ni agire gutuma ndugu reke njuge hari makorwo na munyaka tani ndi umwe tondu yakwa yakiri by default muciari mutimia kwa Nyendama tago Wanjiru kana make ni uri umenya agithi githomo ngitigo na twana during that stage ile datu ndo nini twagire na attachment na tondu menda kindu ni nyina ni ithe atina but it was by default ti ati ni by tikwirutana gukorwo tondu njira ndari hori batu gatwa koguo ndugerera kuri athuri aya ndwika atia menda atia airitu no akimona twara tunini ugiturera na mwana na kamwana akwa riu tukia ndugu yuko ni no hoe muno malta miaka igana hindi yo mutumia waku ratho primary 3 4 5 3 4 ngenge muno raria na umikawa-ini kurende tondu ndakirutagira guthiururuka ngiendagia ndikuria ndari pharmacist wa kuheana dawa ndakiri mwena-ini wa guciendia na gukunja koguo twathiaga nao tukwä na attachment nene muno nayo niyo yandeithirie currently na hindi yo riu ni andu mena miaka 30 riu ona ni kuhikania na gwikore riu ni uramukira indo ndiguka no kimagura ngenagera hau hakugurania niho harito kwamba kurugama uruguo tukwamba ningi tugiikaria mathina maria atumia aya na akuru aitu dementia gociria iho kwina horo wigi stroke hypertension na heart diseases jeto kwa maundu macio bones horo wigi osteoporosis horo wigi arthritis maundu macio mothe no horo wigi kugwa na kuneka kuimba joint ningi reduced quality of life kucia tukwaria maundu macio genital urinary system well maundu macio mothe tukwaria uhoro wigie kuna kimwe diabetes kwaga kuona mathina ma mugongo well cancers either breast vaginal cervical endometrial ovarian hot flashes depression mood lability irritability kurakara na over a minute well cancers menopausal status maundu macio mothe aikora natwikite nona turioge mwikuo twina kevi tukomba guikiria tugicokeria kahinda gatari haraya